tũragĩtũrĩkania na nĩ twagĩkora gũkũ Nduberi Township County-inĩ ya Kiambu. Reke tũkĩigue ũrĩa aikari a gũkũ magũkorwo magĩtĩrwa nĩ hĩndĩ njigua ĩrĩ matũ. Twĩta andũ aikari a Nduberi nĩ tũgiĩkaga mũno nĩ takataka iria iteagwo haha. No tondũ kĩrĩro gitũ ngabana nĩ atũiguĩte rĩ, nĩ tuona ngari ya kanjũ yumĩte kuma Kĩanda nginya Rũgongo, kuma Mwanduci ĩkĩrogotaga. Kĩuguo no tuge ngabana ona kĩndũ rĩu tũrenda nĩ mabarabara, tondũ haha stage tũraitĩirwo mahiga, ngari itiragera hau, rĩu ciracoka na gũkũ kũngĩ. Arabu nginya andũ a boda boda kĩndũ ingĩmarĩrĩria, stage ici makĩirwo rĩu cikaragĩrwo nĩ raia, na harĩa hangĩ Rũgongo hatikoragwo na stage cia nduthi. Nĩ tũngĩenda ona hau arore, na hau hangĩ tuge ngabana manyitane na mendane marute wĩra Kiambu. Nĩ ũguo noguo ingiuga. Njĩtagwo Alasi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Njĩtagwo Luciana. Mwĩroreri wa njĩra njigue no nyende gũkwĩra subscribe. Gatũma support na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya kũ-like, gũ-comment hau kamahe feedback. Like, comment no share.